ni da kuran kabura ngai modani ha kende hecia na nemi ni digedo na hanini ona deke muoguo manyita na mudu gutonyarigi nake kore mi ahania githeri ne ciana cia kurigastano yoti aoke ada sikagiri ginya ndu mahiga andu makihituka ukona ciana igu ikiria mahiga na ne hedido na tenyagira ikenio ni kaundu kau muno tegwe daddy wade iko gwata maudu ni itari wa mutodo wade kugate ni makagai ona ndu makite Dumakite nyarigi maito nikirona kata wido durenda kuga tagweta maito athie kwenda kwambiriria kuga ati nyarigi ati ndungenda nyitane na ciana cihone mi mundu gwitwo itha nyarigi na ta muthenya ungi mundu gwitwo nyarigi maraitaga meigua bara jehova ngai ithe witu wa matuini gaturume karia gaturaga muoyo ukariu ati nyarigi urekaga atia ati gwaita ki Iguare ni topic du maya kwaru nya shifti nya gararu atiru nini muihia ni omara itaga miguo fara kana ni awangare tondre iguire tahaye na ciana ingi awangaria gana ciana ingi okay mundu gwitonya ndige ithani mundu gwitoithanya ndige ni gukoro gwatongoretie rubutu rwa ciana ira irare mana kwaga na itura kinyo ndukuririkana hindi ariga gutongoria mundu gwito wangari magatini ya ginya mundu gwitwo ngombene kiria muti ngoe panyadega katari mundu ukurema muno na mundu kutekwenda guthikiriria nginya uria reru kanyadega katuko tari ko gutukura maitho nie ndake mukuria maitho ko iba soso na ta maudu marabiriria kwaria nie nikatari mwana nie ndatoimata na ndathie nie na nda na ndicoke tondu ureciria mundu gwitwo nyarege uguthii nginyaku ta murie nonda guthii nginya githumo ndukwenda werwo wagana ni wagana wanja mundu gwitwo cucu wa angari ucio uraigua kigwetwa cucu wa angari arakayurukite ta mwana akayurukitio niki githe nduraigua mundu gwitwo wa angari ni andu agwita meigua bara kamundu gwitwo cucu wa angari ataragithecirwo ni meigua muno niko nie ndirarikagwo niki ati na iratu na ni mundu mugima aya tutikwaria uguo miario urenda kwaria mimnungu haha-ri tutikwaria tondu wetuage ni kumwira ekire raba kana iratu kana ndekire nie tugwita meigua nindetikira basi tukaita meigua nie twendaitagira nie ticucu wa ngari nie ndaitagira ni mutino ni uramunyitire nyanyarega kare tugutwara borithi we borithi anga ni ukuonana nayo rĩu mĩrarathiĩ borithi ndekatia ndathi nĩ ũraigua nginya ũrĩa ũroria ndũramenya borithi gũthiagwa gwĩkwa ta mũndũ gwĩtwo nyarĩgĩ kaborithi gũtatwaragwa andũ arĩa aganu tawe andũ arĩa maganĩte ta njoka andũ arĩa maganĩte ta njoka nĩo matwaragwo borithi nyarĩgĩ nĩgetha makarutwo mĩtugo mĩega nĩ ndona nĩ wambĩrĩria gũthũka na harĩa njuga ndikwenda gũkũhũrithia nĩ ngwenda wambe ũtandĩkwo mbokora cia thutha ũnyita thĩ ĩno ndĩrĩ na itherũ mũndũ gwĩtwo nyarĩgĩ na ndoiga atĩrĩrĩ nyarĩgĩ ũmũthĩ ũyũ ndoiga atĩrĩrĩ taigua mami gũkwanjia kũgweta ũguo rĩu nyatagia guoya tondũ ũmĩbangaga ĩwoyana ya kũrĩa vietina niĩ ndiendaga nĩguo ndĩrakwĩra nyarĩgĩ ndoiga atĩrĩrĩ ndikwenda wana na ndikwenda waganu na tũtikagiane nawe na tũtigathumbũrane tondũ ona tũgũthumbũrana na ndĩ tondũ ndĩgũkorwo wĩ njega tondũ nĩ tũkũrehania thĩna na reke ngwĩre nyarĩgĩ na nyithiũ maũndũ mamwe ũrutĩte kũ ndiũĩ ndiũĩ nĩ wonie na maũndũ mamwe ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ nyũkwa cũcũ wanyue haha aroiga nĩ mũthumbũraga rĩmwe he ndĩ wĩrĩga nginya kũmũhũrĩra nguo atakwĩrĩte rĩu gũkĩhũra nguo ningĩ gwatuĩka atĩ nĩ mũgumo ndangĩtema ndati aiya nĩ niĩ ũroria ũguo iguo rĩu nginya ndĩrendwo nginya njarie niĩ gũkũ niĩ ndĩ wao nĩ rĩa ngathiĩ gũkũ mũnjage mũkanjia kũtangathira mũkĩnjaragia tũmũkĩrĩte irima ndũthiĩ ũkũrĩa ũkwenda gũthiĩ nyarĩgĩ kora gĩthaithwa iningo na harĩa gũgĩtũraga kamũndũ agĩtũraga gĩthaithagwo ta mwana ndũngĩtũra ũthaithagwo ta mwana mĩaka yothe mũndũ gwĩtwo nyarĩgĩ mũndũ akinya handũ nĩendaga gũcenjia na agatua
na gatua riu ni ngwenda guikarira na muikarira mwega no ti guikarira na muikarira hindi ciothe Nyarege twakwenda gugithaitha gwata mwana ati Nyarege nginya rira wikite uru wike uru no thaithwa Nyarege ni ti muthaithwa ni ndireta guthaithwa ni hakwa ni ndireta kuga na freedom ni ya guikaga maundu makwa ni itakuingithithwa o ulekuo ukagana no ugikora wothe ukwenda thiini wa thi wiroreirwo gwaitira andu miigua na mugathi kuhaica mitie ni mugitua maembe mukiyaga na urenda gwitua muito Nyarege urenda gutwika muici gitwikire muici kukai gutua maembe kakari uri maito akiri mama gutuo dadi aya aya riu tugucanie nawe ukwenda tugucanie nawe ni urarerio ni thoguo ni urarerio ni tugucanie na thoguo riu urenda mugucanie na thoguo ndukimuime gitio guo urenda Nyarege ndumuime ndukimuime tutigukena muno ndumuime Gue, taigua te muimen, te muimen.